Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarĩra no ĩtagwo Inoro Rũcinĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ tũkũrehagĩra atongoria matiganĩte ũmũthĩ twĩ kaunti ya Kiambu na tũrĩ na Senator Mheshimiwa Kimani Wamatangi. Nĩ ndona message ĩrĩa ĩgũtũmĩtwo ndaruta wĩra mũingĩ mũno kũmĩetha tondũ ciũkĩte nyingĩ mũno na thengi andũ a Kiambu Inoro TV nĩ rũĩ. Nĩ ya mũndũ ũretwo Njoroge wa Mũcina kuma Kĩhara na Njoroge niwe chairman wa Kiambu Forum for Action. Aranjĩra Kamau ũrĩa Mheshimiwa Wamatangi criteria ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo kana ĩbatie ĩhũthĩrwo nĩ county government ya Kiambu harĩ ũheani wa stalls thoko ya Kĩhara tondũ ĩrorete kũrĩka hamwe na thoko iria ingĩ cirorete kũrĩka Kiambu. Kamau nyambe njĩre mwĩroreri witũ rũcinĩ rũmũthĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu twĩna munyaka tondũ thirikari ĩno ya Uhuru nĩ ĩraheire kaunti ya Kiambu thoko cigana na cithondeketwo ciothe ci hakuhĩ kũrĩka. Thoko ya Kĩhara, thoko ya Gĩkũyũ, Muru, kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ na Juja na Gĩthũrai anga na Gĩthũrai bado Juja na nĩ hakĩrĩ ĩrĩa yathondekagwo ĩrĩa ya kũrĩa Thika Makongo. Thoko icio cigĩũka nĩ kũrĩkĩrĩra rĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩrwo hĩndĩ ciothe harĩ allocation. Kwanza criteria yo aroria yagire gukorwo ikiumana na ahuri ya biashara ti county government governor kana deputy governor kana andũ arĩa me wabici kana nĩ CEC matikoragwo me thoko-inĩ ĩyo mokaga thoko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa moka gwĩtia magoti kana kũragĩra ũrathiĩ na njĩra aya matindaga kuo rĩ arĩa makoragwo me kũu rĩ nĩ moĩ nũ na ũkoragwo store-inĩ ici ona hĩndĩ ĩyo itararĩ njake wendagia thũkũma nũ wendagia nyanya nũ wendagĩria kũrĩa nja othe nĩ moĩ-inĩ. Wakeli andũ acio othe rĩ nĩ moĩ arĩa memba a thoko ĩyo kana ahũri a biashara kũu arĩa genuine ti mũndũ wana kũrĩa nja ũtarĩ mũhũri wa biashara thĩinĩ wa thoko ĩyo ona etanakwo nĩ moĩ andũ acio nĩ arĩkũ. Na list ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnengeranwo kũringana na allocation ya stores iria ciĩho angĩkorwo nĩ stores cia kwendia mboga harĩa cirĩ endia mboga othe makĩũĩkaine ona arĩa marendagĩria nja mboga na matunda kwa matumbĩ angĩkorwo nĩ kũrĩa kũrendagio matumbĩ rĩ ahũri biashara othe matumbĩ a thoko makĩũĩkaine ona etanakwo na mena list na wega wa thoko icio ciothe gũtirĩ thoko ĩtarĩ na ũtongoria wayo ona etanoka gwakwo nĩ kũrĩ chairman nĩ kũrĩ vice chairman nĩ kũrĩ secretary na maũndũ ta mau na ona kũrĩa magĩkorwo rĩngĩ tondũ of course rĩngĩ gũtikiaga kũndũ andũ mekũgucania hanini kwĩna group ĩno na group ĩno rĩ hĩndĩ ĩyo magĩrĩirwo nĩ kũiga matharaita mothe thĩ kũhũrana thĩinĩ wa thoko icio ithuĩ twĩ haha nĩgetha mahote kũneana list ĩmwe. Gũtirĩ gĩtũmi oro na kĩmwe kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ thirikari ya county gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ mũndũ kwamba kũrutwo na kũrĩa nja oke on your stall kana allocate stall kana arĩyo stall ũtambĩte kũiganĩra na kũiganĩria andũ arĩa othe makoretwo me thoko-inĩ makĩruta wĩra marĩ warĩkia na andũ acio othe arĩa mahũraga biacara ĩyo rĩ ũngĩkorwo wĩna stalls extra no ũhũthĩre criteria ĩngĩ ya kũhũthĩra open application cia andũ ongorwo nĩ weka mũgũko ka apply tondũ arĩa othe mahũraga biacara gũkũ nĩ maiganĩire no hati mũndũ tarĩ na handũ hake ũka apply ũkaheo harĩa handi na ũkarĩha na ũgakorwo wĩ registered na ũgetĩkĩrwo nĩ arĩa makĩrĩ kũu thĩinĩ wa tondũ nginya gũkorwo mena mĩario ya kũrĩkanĩra ndũgakorwo atĩ warehwo thĩinĩ wa thoko waigwo harĩa hendagio matumbĩ na handũ ha gũka na matumbĩ marĩa andũ mararĩma na marendia gũkũ makũragĩra Uganda kana ũragĩra South Africa rĩu ũgoka ningĩ wanjie gũthũkia thoko ya andũ arĩa me haha ndũgakorwo angĩkorwo wĩ mwendia wa matunda ndũgakorwo makũthiaga kũgĩra ma Uganda na andũ arĩa ũracindana nao nĩ mũrĩmi wa makorobia Gatũndũ North na ararehe make thoko rĩu no nginyagia andũ makorwo makĩrana na makĩrora na nĩkĩo ngiuga structure ya thoko ũtongoria wayo ĩrĩa ĩho no nginya makorwo me involved tondũ kĩrĩa tũrenda nĩ arĩmi aitũ mateithĩke thirikari ĩgĩaka thoko yarakwo nĩgetha ĩtũgĩrie ũhũri wa biashara mũrĩmi ahote gũkorwo atĩ kĩrĩa arendio na ĩkorwo nĩ wĩka mau wĩ broker atĩ ũrathiĩ kũrĩa ũkagũra ongo nĩ mananathi kana ũgathiĩ ũkagũra kĩrĩa ũkũgũra wa ngigĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ wathiĩ kwendia thoko-inĩ ongo nĩ kũrĩa ũgũtwara tothereria haha o hanini tu tondũ ndeciria harĩ ona mũndũ ũngĩ ũtoĩ ta ũrĩa niĩ itoĩ nũ ũrakire thoko ici nĩ county government kana nĩ national government thoko ici ciothe ciakĩtwo nĩ national government ici nĩ mbeca ciheanĩtwo nĩ Metropolitan yambĩrĩirie ministry ĩrĩa ĩtagwo Metropolitan thutha wa kũbanga thirikari ĩno ya Uhuru ĩgĩcoka ĩgĩtonyio thĩinĩ wa ministry ya transport ĩrĩa niĩ ndĩ chairman thĩinĩ wa bunge yatonyio thĩinĩ wa ministry ya transport ĩgĩtwarwo rĩu rũhonge rũrĩa rwĩtagwo urban development
na acio nio maheanĩte thoko icio ciothe na mũtaratara wa mbeca ciumĩte kwĩ World Bank. Okay. Mbeca icio nĩ cia kũhakikisha atĩ area icio ciothe ahũri a biacara mũikarĩre wao nĩ watũgĩrio na thoko icio, na acio no ũronia magĩthondeka thĩinĩ wa matũra maingĩ angĩkorwo nĩ ta Ruiru ũrĩa wonire gwekĩrwo rami thĩinĩ wa center, Gĩkũyũ, Limuru, mwena wa Juja gwaka tũmĩtaro tũkuona twa footpath tondũ gũthiĩ na magũrũ. Wĩra ũcio wothe nĩ wĩra wa thirikari nene. Koguo nĩ wega andũ magakorwo makĩmenya nĩgetha thirikari ya county ĩgakorwo nayo ĩna ũigĩrĩrĩki. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũno makĩria ũngĩrora ona mĩario ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩario mbere-inĩ na ngucanio, tondũ thirikari ya Uhuru yathi agĩkorwo ta gũthondeka tũbarabara tũtũ tũnini, ona Metropolitan nĩ ĩthondekaga tũbarabara. Ta rĩu ũngĩrora thongo ta mwena wa Kabete, kabarabara gaka gakuma mwena wa Ndumbo-inĩ gũthiĩ kumĩrĩra kũrĩa Gĩtarũ nĩ ka Metropolitan, mwena wa Juja naguo kũrĩa ona tuo twa andũ acio Metropolitan thĩinĩ wa area ya kũrĩa Mwĩhoko. Na koguo rĩngĩ thirikari ya county marathiaga makarora kabarabara karĩa gathondeketwo nĩ thirikari nene ona gĩkorwo nĩ kera kana nĩ andũ aya Metropolitan, magateng'era makaigĩrĩra kĩbaũ, na ti thirikari ya Kiambu heika nĩ county ciothe monaga gĩakwo tondũ nĩ moĩ Uhuru ndarĩ ũka hau na kĩbaũ rĩ, magateng'era na kĩbaũ makaigĩrĩra hau makaiga atĩ nĩ tũrakire nyamũ ĩno, nacio indo cia mũingĩ ikona ha kũrĩo. Aya thoko cirakirwo nĩ national government, county government ĩrokĩra ha? County government ĩroka tondũ rĩu asset cia national government ciĩkũrĩkia kũrehwo thĩinĩ wa county na cihandwo thĩinĩ wa county ĩyo. Mũbango, maintenance, maũndũ marĩa megiĩ okorwo nĩ maũndũ ta thitima ũrĩa cirĩrehagwo na maũndũ mau mothe macokaga rĩu ĩkahandwo over a asset, ĩkanengerwo county. Na koguo ona harĩ register ya thirikari ya county kwa mũhiano ya Kiambu, register yao ya asset ĩgũkorwo ĩgĩthoma atĩ mena asset ĩngĩ maranengerirwo nĩ national government mekĩre harĩ ciao ĩkorwo nĩ asset yao rĩu ĩkoragwo ĩ moko-inĩ make. Na ũndũ ũrĩa weyumĩria nĩ atĩ thirikari ya county ya Kiambu ĩreke ahũri a biacara thoko-inĩ icio maheo priority nĩ moaine gũtikambe kũrehwo ageni andũ a kũu itũra rĩu thoko ĩrĩ matambĩte kũigania. Ũcio nĩguo mũtaratara hĩndĩ ciothe. Haya, thengio. Nĩ tũke ũhoro wa wagi wa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti yaku ya Kiambu, Mheshimiwa Senator. Nĩ kũnegenetwo mũno, SMS nĩ tũtũmĩirwo nyingĩ mũno, ona reke ndige kũnegenwo. SMS cia andũ mena mathĩna, andũ marakaya kũrĩa Rĩabai, kũrĩa Kĩrigiti, kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa kwa Jomo wa Nyathira gwĩtagwo atĩa, gwĩtagwo mĩena mĩingĩ kuma ona Gaciĩ nĩ ũkũigua mĩario, nĩ ũkũigua mwena ũcio wa Kĩharo kũgwetaga, ũngĩthiĩ ona Kiambu taũni nĩ ũkũigua mwena wa Kiambu, mũrĩmo ũrĩa wa kũrĩa kwa hĩndĩ Rĩabai wagweta, ũngĩthiĩ Ruiru no rũgano no rũu, ona wathiĩ mona mĩena ĩyo ya Thĩka kũrĩa Makongo na Gĩtambaya ũguo na Thĩka taũni no njĩrĩga kũheo insecurity nĩ ĩkoretwo ĩkuo. Na kamũrĩke njuge atĩrĩrĩ, Kiambu tũkoragwo twĩna challenge nene mũno makĩria ta county nĩ tondũ security ya andũ aikari a Kiambu ĩkoragwo compromised nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ithuĩ tũhakanie kana tũnyitanĩte na Nairobi, na ũthii wa na mbere ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩgeria kũ-invest thĩinĩ wa county yao harĩ andũ arĩa othe makoragwo marĩ anangi, ekinaĩ, mĩkora moka kuma matũra mothe. Tondũ no ngwĩre niĩ ta kesi nyingĩ ndaneyonera personally ona ngĩrũmĩrĩra ũgakora atĩ mĩkora nĩ yanyitwo itũra rĩa Ũthĩĩro, manyitwo othe matarwo maima atandatũ. Ũngĩthiĩ police station ya Kabete kũrora andũ acio othe ũrũmĩrĩire nĩgetha ũmenye andũ aya maroima nako, ũgũkora kwĩna mĩmbia Gĩkũyũ erĩ, kwĩna Mũkalenjin wĩ hau, kwĩna Njaruo igĩrĩ na Mũmbaruya. Tondũ kaunti ya Kiambu nĩ gũkorwo atĩ nĩwe hakanĩte Nairobi, mĩkora yothe yarũrũngana kuma Kenya harĩa ĩrĩ moka mehanda gũkũ Nairobi macaria kũrĩa megũikara, macokaga gũthiĩ gũcaria tũnyũmba twa gũikara Kiambu. Tondũ Kiambu ũmenye nĩyo kũringana na mũbango ũrĩa ũkĩrĩ ho kana ũrĩa gwathire nĩyo yatuĩkire bedroom ya Nairobi. Koguo mũndũ athiĩ akora kanyũmba ekũhota gũkombora kĩno, egũthiĩ gũkombora Juja, mũndũ ũgũthiĩ gũkombora kanyũmba kũrĩa wĩteithie. Urenda kuga insecurity Kiambu irehetwo nĩ ageni? Mũndũ ũcio arĩngĩ tondũ wao nĩ okina nĩ mĩkorarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kũndũ gwa kũiywo mabengi Nairobi rĩ, tondũ Nairobi rĩngĩ security nĩ ĩtuĩkĩte taitĩrĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa matarĩ na mũbango ũkinyanĩirie kũrĩa megũthiaga kũhũra mũhĩndĩ Westlands rĩ, megũthiĩ rĩu makerana nĩ tũrenda cia kũrĩa ũmũthĩ.
na mari othe nĩ aikari o kaunti-inĩ ya Kiambu koguo magathi makarũrũngana hwaĩ-inĩ ũgũthiĩ tarĩu gwĩ kũndũ ũgĩthiĩ rĩngĩ ũkĩwalk ũgĩthiĩ noguo na magũrũ hwaĩ-inĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ kana ndemu nĩ ũracemania nao ona makuĩte mĩcinga hĩndĩ ĩyo maracaria cia kũrĩa ũndũ ũrĩa toguo nĩ gwĩka twĩ kaunti ya Kiambu nĩ kũhakikisha atĩ management ya security yagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩrwo ũrĩa kũrĩ nĩ thirikari ya kaunti ĩyo yenyewe national government arĩa matũmĩtwo thĩinĩ wa kaunti kũnyitanĩra county commissioner county commander me hamwe makorwo manyitanĩire nĩgetha ũhoro wa management ya security ũgakorwo nĩ ũranyitanĩra gũcia ndĩraria ũhoro wa mũbango wonete ta hĩndĩ ĩno nyamũ ĩretagwo nyumba 10 kana ĩtagwo nyumba 10 national government yarehe mũbango ũcio thĩinĩ wa county no nginyagia aikari a kũu makorwo manyitanĩte na especially atongoria a county nĩgetha maũndũ marĩa especially mĩhaka-inĩ kwĩ hĩndĩ tũratũraga na ngucanio nene mũno mwena wa Gaciĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgitĩri thĩinĩ wa Gaciĩ mwena wa Kĩhararũa na kũrĩa kũngĩ nĩ mũthigari mũnene wĩ Nairobi mwena wa Ngingiri na koguo hĩndĩ ĩrĩa mĩhaka-inĩ yake ararora na akĩbanga araripoti Nairobi kũrĩ mũnene wake ũrĩa wĩ Nairobi tondũ rũkĩrĩ igũrũ wake Nairobi na ũrĩa araripoterwo meciria make hĩndĩ ĩyo marorete tondũ wanangĩki na waganu ũingĩhĩte Nairobi mwena wa Kayole na arerwo ũhoro wa Kĩhara na arerwo ũhoro wa Gaciĩ na ũhoro wa Rwaka ukona riu hatingĩingĩrana mararĩ maũndũ of course makĩgie mĩhaka mararehaga thĩna nĩ tũgeretie gũkorwo tũkĩmathondeka no ningĩ njĩre andũ aitũ ona ithuĩ twĩtĩkĩre enyewe gũkorwo ti ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere gũkorwo tũkĩripoti mĩkora tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe niĩ nyonete mwenyewe ngĩgeria gũteithia aikari a gwitũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ nĩ oĩ atĩ hĩndĩ ĩno wona atĩ gũkũ nĩguo mwana nĩ anyitwo nĩ mĩkora ũtukũ ũgakora nĩ kwanyu nĩ kũrabunjirwo ũtukũ nĩ andũ aciari maramenya mũriũ wa mwarĩ wakwa nĩ ũreka mĩtugo no matingiumbũra no ndangĩaria ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo onaguo coketie security na thutha mũno twĩre andũ aitũ no metĩkĩre kwĩyaria o tũngĩkaga maũndũ marĩa tũguo nĩ gwĩka ndĩna mwĩhoko atĩ tũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa county especially no ũtongoria wa county kwanjie kuonekana mawĩra mĩbango yũke ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhakikisha atĩ factory citũ cia Ruiru cia kũrĩa Upland na kũndũ kũrĩa kũngĩ na Thika nĩ cianjia gũkĩra cianjia gũkĩra Kamau nĩ kuona anake nao rĩu manjia kũgucĩrĩrio mawĩra-inĩ mũndũ agakorwo nĩareyonera kĩndũ handũ rĩ waganu nĩ ũgũthira na nĩkĩo ũreke ndĩkie na kaũndũ kanini ingĩenda kũgweta tondũ hĩndĩ ndarĩ haha tũkĩaria nawe rita rĩa mũthia nĩ ũkũririkana ngĩra andũ na ngĩtĩtĩrithia atĩ angĩkorwo ta mũbango ũyũ wĩho wa gũthondeka nyamũ ĩno ya SGR tũrera President Uhuru Muigai wa Kenyatta tafadhali ona ũkiuma gĩtĩ-inĩ na nĩ tũra appreciate tondũ nĩ araigire reri nĩ kwanjia gwĩkwo upgrade ĩrĩa ĩho no mũbango wa SGR wenyewe tukorwo nĩ tũtigĩtwo mũbango-inĩ ũcio na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ mũbango tarĩu ũngĩrora ta nyamũ ĩno ĩtagwo Lapset yathondekirwo Lapset corridor yothe ya Lapset to nĩ ya kũrehe ũthii wa na mbere rĩ hatirĩ handũ ĩhutĩtie gĩcigo kĩa Kiambu kana Mount Kenya region yothe ĩthiĩte kũhutĩria na kũrĩa mwena wa Isiolo utiganu ukoragwo wĩrĩrĩ Kamau SGR wona gwe yakwo kuma Mombatha yoke yabatĩte yathi nginya Naivasha rĩ arĩa othe me thĩinĩ wa corridor ya SGR uthii wa na mbere thutha wa mĩaka ĩngĩ 10 ũgũkorwo wĩ hau na ũnjũrie ngũcokerie na njĩra hũthũ urie nĩ amakire Gĩtengera nĩ andũ a Kiambu nĩ andũ a Murang'a nĩ andũ a mwena wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region nĩ amakire Ngong'u nĩ ithuĩ twakire Ngong'u nĩkĩo kuona atĩ thikũ ici economy ya Kajiado ĩragwo heartbeat kana ngoro ya harĩa economy ya Kajiado ĩhũragĩra rĩ nĩ Rongai kũrĩa twakĩte ithuĩ wenyewe na mbeca cia andũ a Kiambu na mbeca cia andũ a Murang'a na Nyeri na kũndũ kũrĩa kũngĩ ũngĩrio mbeca ciria cigũkorwo cigĩonekana rita rĩrĩ rĩngĩ cigũthiĩ kũ cigũthiĩ Naroko na cigũthiĩ mwena wa Kajiado tondũ ũguo nĩ tweka maĩ mahiũ rĩu maĩ mahiũ twarĩkia gwaka nyamũ icio tũrakire hau na SGR rathiĩ hau rĩu hau nĩho andũ maratwara mbeca tũroiga atĩrĩrĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũkwenda atĩ gũtuĩke regional hubs icio cigũkorwo cigĩũkĩra thutha wa mĩaka ĩngĩ 10 turenda ĩkorwo ĩ Maragwa turenda ĩngĩ ĩkorwo ĩ Nyeri Karatina ĩngĩ ĩkorwo ĩ Nanyuki na Thagana na Kiambu ĩkorwo ĩtũrĩkĩire ũguo na ĩngĩ ĩkorwo ĩ Karau na Nyahururu tondũ
gukurikia gwako corridor cio kuna cia SGR na maundu maria mangi uthii wa na mbere mundu ariumaga na mbeca ciake ona kia thukuma ciake Githumo oke one haria angihota gwaka a invest mukawa wake ni gwitu karau. Aya thengi reke turikie Senator ni undu wa mathaa he mundu urakaya muno arauga woi nie Kamau mwana wakwa no wende kuruta wira thibitari o yothe ya county ya Kiambu anageria kwa apply akaga woima eragwo no nginya angikorwo anyitetwo guoko ni mundu na ni nurse uthomeire Kenya Medical Training College KMTC. Maitu ni ndona ndumiriri yaku kanyandike namba yaku ya thimu ungimiandika ni wega nigetha tuonorea na no tumwaririe twarikia show ino program na tuigue angikorwo mwana wake ni mundu trained na mwana uhitukite hangikorwo hena mweke thini wa county icio tondu no turore ona henda kureko allocation tutiga gukorwo ati turoya andu akuma makindu na kuma Kibwezi na tutiroya andu agwita ni tugukwariria we watuma SMS ukienda wira wa nurse thini wa thibitari cia county we wa Kiambu na no nginya mungiona wira ucio iyo ngi ya mwisho ni mundu roga kama ungethiria senator najua pengine hii barabara iko pale Rainbow Resort on your way behind Zitech University huko ndona tari Ruiru. Barabara hii ni mbaya kabisa na baadhi cia thukuru ciana yani ni kabarabara kwa rumuno na we ni we chairman wa mabarabara Kenya mateithia andu acio no koneka mara muhau kama utondu turari kihinde-ini kia mbura na ngwiciria na he andu ndirarageria hari kinu maratumaga nginya mbica Facebook-ini mbica itangikenia maitho ma mundu ni gukorwo ukimenya ati aikari account yaku ni marateseka muno makiria ni ndu wa barabara icio na ngimena yarario na guku gwitu mwena wa Kabete njuge ati kama ukihinde giki kia mbura nikio turira kiambe kihuahue ni ndu wa gwika rehabilitation ya barabara iria cia county na cia matura-ini ira cirathukitio ni mbura muno makiria na emergency fund na iria gitagwo fuel levy fund wira ucio niguo tukwambiria kuruta nigetha barabara gothe karathukire ni mugukarora he undu ndona na SMS undu wa mwanya muno wa yumeria ukonie Kimani Wamatangi na kinyiroro hau thank you he undu ndona SMS ciranjira reke nyone kana no ciguthi na mbere na kuga uguo sawa mwaka wa 2020 asante thank you muno baba ngenaga niwe kwaria ucokia ciuria ni ucokagia wega na ndwaga kunjoera thimu na message ni ujokagiria riu ni ngwenda tuteithie uyu urenda gutuika nurse asante thank you muno ucio ni Mheshimiwa Kimani Wamatangi ni senator wa county ya Kiambu reke ndereti tumekinyie hau homuke Njoroge corona na hiki ena iretu ingi muno ukona guku studio aingema ni mukuona mayiro haha ndigo thikuraigo na nigukorwo haha ndeke thikiririe ndereti iretwo atia girls talk ni ndeto cia iretu niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumagwo